Kuona utheri nduma-inĩ ya matura ma Kabonge na Mũkũre gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia Kĩrĩnyaga nĩ gĩkeno kĩa mbere kũrĩ aikari a itũra rĩrĩ arĩa matũire makayaga nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Gũkũ nginya mũndũ akĩbĩtũkĩra aba ana guoya akĩbĩtũkĩra aba rĩu wata gwĩkwo atĩ nĩ rwatĩ rĩu tũsawa rĩrĩa cabi ciakwa cia bikibiki ici rĩu eba rĩu ndĩramĩona nginya ndĩkũra ndĩrĩ nĩ njĩkaga atĩ nĩ rwatĩ rĩu nĩ mũkũru. Na mũthenya na ndokire gũkũ ngĩkora kuona nduma nĩ ndamakire mũno, no rĩu ndĩna gĩkeno tondũ ngandamia ndĩrĩgũra mathaa kamũira mathaa makambia makinyĩte gũkũ ndĩrĩkoragwo ngũrĩte ngandamia kinya mahinda marĩa ngwenda tondũ rĩu kuona ũtheri ndĩrĩigua guoya, no tene ndĩrinũkaga o tene tondũ gũtĩna ũtheri, no nĩ ndĩracokia ngatho nĩ mwecimiwa witũ nĩ ũndũ wa gũtũririkana na nguga Ngai amũrathime tondũ rĩu wĩra nĩ ũkũrutĩka wega. Itawa rĩrĩ rĩrĩgĩte gũte ũtheri warĩo kwa ihinda, ũndũ ũrĩa watũmirwo na wonjoria ũrũgame itũra-inĩ rĩrĩ, na wonjoria mumanaga na kũhinga mawĩra mao tene wona nduma yaingĩra. Insecurity reke tuge nĩ ĩkoretwo ĩkuo tondũ rĩrĩa thitima ĩno ĩtarakana nĩ ũgũkora tũgũkũ twaku nĩ tũrutirwo tondũ tũrĩ area ĩno ya Kabonge, ũgakora nĩ tũrire ũkarigwo ũgwĩka atĩa, no rĩu twĩna thigari haha nĩ tũretĩkia mwecimiwa na thigari citũ na tawa ĩno tondũ nĩ marĩonaga andũ arĩa maramuvu mathaa ma kavio rĩrĩa makinya mũndũ othe agakorwo e mũciĩ nĩguo naguo ũgitĩri tũkahota kũgitĩra tũkomete o wega. Atumia tũrarĩ na guoya mũno tondũ nĩ tũretigagĩra mathaa makambia matenakinya tondũ kuna nduma, koguo tũrinũkaga tene nĩ ũndũ wa guoya na tũkagũthũkũma tondũ maita maingĩ andũ mokaga kũgũra hwaĩ-inĩ kana marehaga ngandamia icio kahwaĩ-inĩ, koguo tũrabingaga tene tũtathũkũmĩte kĩrĩa mũndũ abatiĩ kũinũkia. MCA wa wadi ĩno Elisha Mwangi na mũrunawe wa Baragwe David Mathenge maugĩte atĩ mbunge ya Kĩrĩnyaga nĩ hetũkĩtie kĩgĩna gĩa kũgathĩka na kũrĩhĩra matawa ma ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. No rĩu security nĩ njega tondũ itawa rĩrona kũndũ guo na andũ nĩ mekũruta wĩra mũtegwĩtigĩra, koguo itawa rĩho na rĩna ũtheri mwega, na njuge county government ĩrĩa ndĩkuo thĩinĩ wayo mbeca cia kũrĩha itawa rĩrĩa nĩ county government, gũtĩ bĩndĩ rĩkabora na gutebende mukerevera mbiru ni sawa sawa. Nyambanje tino turabitukia kuma wiki igire njoku MCAs manywara mwathurire ndi na mane maingi maretete request committee ya budget makiuga ni marenda kubitukirwa matawa ni undu wa matura aria maumite, kiogu ni ndenda gwakishira wananchi wetu wa Kĩrĩnyaga twanyitane na security itu kwage utheri maundu ni mekwa magirite. Aikari maroria atongoria ao matigĩrĩre atĩ ona mĩbutĩti-inĩ nĩ kwagathĩkwo matawa nĩguo kũhukia kaimana ciĩko cia ũici iria ikoretwo igĩtũnga ehetũkĩri rĩrĩa nduma yaingĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.